Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Ndege igukuite munene wa mbirarũ General Francis Ogolla kugwa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. President William Ruto utafania mũcemanio wa hinahi wa amemba a kati ya ũgitĩri wa bũrũri thutha wa ndege ya mbirarũ kugwa, na makiria ma family 27,000 guthamio nĩ mbura ya mũiyũro na mahiũ makiria ma 3,000 magakua. Negothina bere gathashia mwanya negothina bere na kunyitana ithue nitwashokereria negetha tukomenyithie mohoro maria turi namo tole marathina bere na kwiyumiria na ripoti iria tukwanjiriria nayo ni ihutanitie na gikuo kia uri ukoretwo ari munene wa mbirarũ General Francis Ogolla. Ripoti iria yakoreya ni rodeka cigana na hituku ni President William Ruto akiuga bũrũri ni worwo ni mũrũgamĩrĩri wa mbere wa mbirarũ ari ofici-inĩ thutha wake gũtungata kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ũhoro ũrĩa ningĩ watũma kũrokianĩrĩra ihinda rĩa thikũ ithatũ rĩa gũcakaya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ihinda rĩrĩa federa ciothe gũkũ bũrũri-inĩ iria cia mbũtũ cia ũgitĩri na iria ingĩhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ na nginya iria ciambatagio kana icuragio thĩinĩ wa mũbarũthi ũtiganĩte gũkorwo igĩcurio nuthu ĩrĩ ta njĩra ya gũcakaya gĩkuũ kĩa General Francis Ogolla na hamwe na maabitha angĩ a rũhonge rwa mbirarũ arĩa makuire mũtino-inĩ ũrĩa ũhanĩkire thaa 8 cia mĩaraho ũmũthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya West Pokot. Today, at 2:20 p.m., our nation suffered a tragic air accident in Sindar area, Keben location, Tot division in Elgeyo Marakwet County. I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogolla, the Chief of the Kenya Defence Forces. Together with him in the crash were 11 other gallant military personnel, 9 who also passed on with him, and 2 survivors. The gallant military personnel who passed on with General Ogolla are Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitany, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Benson Magondu, who was also the pilot, Captain Sora Mohammed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinywa Mureithi, Sergeant Cliffons Omondi, and Sergeant Rose Nyawira. The Chief of Defence Forces on board the Kenya Air Force Hiwi helicopter had left Nairobi this morning to visit troops deployed in the North Rift under the Operation Maliza Uhalifu, and to also inspect the ongoing school renovation works in the following schools: Chesitet Primary School, Cheptulel High School, Chepoton Primary School, Ksa Primary School, and Saplimoi Primary School. As part of his working tour, the CDF had been briefed on the security situation by a multi-agency team stationed at Chesitet in Baringo County, after which he proceeded
to the Kainuk Forward Operating Base in the Turkana County, where he addressed troops, commending them for their resilience and operational success. The Chief of Defense Forces and his entourage departed from Kainuk to Chesegon in West Pokot County, where he launched the rehabilitation of Cheptulel Boys High School. He then departed Chesegon for the Recruits Training School in Wasingishu County, where he was scheduled to inspect construction facilities at the institution. Unfortunately, the aircraft crashed shortly after takeoff. This is a very sad moment, a moment of great sadness. For me, as the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, it is a tragic moment for the Kenya Defense Forces fraternity, and it is a most unfortunate day for the nation at large. Our motherland has lost one of her most valiant generals. We have also lost gallant officers, servicemen, and women. The demise of General Ogola is a painful loss to me, and certainly the sorrow we all feel about this passing on is shared by all of the people of Kenya, and most especially the KDF fraternity. A distinguished four-star general has fallen in the course of duty and in the service of country. I convey my deepest condolences to all families that are grieving this untimely loss and our mourning nation as well. May the Almighty God rest their souls in peace and grant their families fortitude at this time of very deep sorrow. I also wish quick recovery to the two injured soldiers in this accident who are now in hospital. The Kenya Air Force has constituted and dispatched an air investigation team to establish the cause of the air crash. In honor of the life and the distinguished military career of the fallen general who lost his life not just while in office, but in active military duty, the nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April, 2024. During this time of national mourning, the Kenya flag, the Kenya Defense Forces flag, the East African Community flag, and flags of all formations of the military shall fly at half-mast in the Republic of Kenya and in Kenya missions abroad. Poleni sana. Tugocokere ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmana na riboti. Ndũmĩrĩri cia macaka nĩ ithiĩte na mbere na gũtũmwo harĩ ndũmĩrĩri irenda gũthoma haha yakorwo yarekererio nĩ First Lady Rachel Ruto
na nä tå gå korwo tå gä kåmenyithia ndå mä rä ri icio cikaire ndå mä rä ri ino ya First Lady Rachel Ruto rauga nä å horo wa kä ha kå menya å horo wä giä gä kuå kä a General Francis Ogolla akiuga mahoya maitå ta bå rå ri nawe mwene akiuga marĩ hamwe na mũtumia wake ũĩkaine ta Aline Ogolla hamwe na family ya General Ogolla thutha wao gũtigwo nĩ ũmwe wao, na arauga Ngai arokorwo nao na bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahoera. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ndũmĩrĩri icio igũkorwo ikĩrekererio. General Francis Omondi Ogolla niwe munene wa mbere wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ gũtungata ihinda rĩrĩa rĩnini mũno na gũkuĩra wobici ehĩtithirio tarĩki 29 mweri wa kana mwaka mũhĩtũku, na ũguo ndanakorwo anina mwaka ũmwe thĩinĩ wa gĩturwa kĩu mbere yake kwamũrwo gwake ta mũnene wa mbirarũ. Rĩtwa rĩake nĩ rĩagwĩtirwo igoti-inĩ itũgĩru cira-inĩ wa gũtetia ũhotani wa President William Ruto, akĩrĩkana arĩ gatagatĩ-inĩ ka maabitha a kanjũ ya ũtaarani wa ũgitĩri ĩrĩa yendaga maumĩrĩra mathogwo hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa mũnene wa mbirarũ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wawerũ wa Nyambura. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 61, Francis Omondi Ogolla ararĩ atirihe ũtungata wake mbũtũ-inĩ ya mbirarũ mwaka ũyũ tondũ kũringana na mawatho na mĩtaratara ya rũhonge rũrũ, mũnene wa mbirarũ agĩrĩire gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kana nginyagia rĩrĩa akahingia mĩaka 62 ya ritaya. Ogolla ararĩ atungate kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tu tondũ mĩaka ya ritaya ĩngĩrakinyire mbere ya ũtungata wa mĩaka ĩno ũkinyĩte mũthia. In the exercise of the functions entrusted to me, I will at all times, to the best of my ability, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution, people, and Republic of Kenya, and obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning Kenya Defence Forces. So help me God. General Ogolla agĩire ngumo nja ya rũhonge rwa mbirarũ arĩ mũnini wa mũnene wa maabitha aya a ũrangĩri hĩndĩ ĩrĩa akuruhanirio na njama ya kũgeria gũthoga gĩthurano na njĩra ĩngĩaimire President William Ruto ũhotani wake. Kũringana na mwĩhĩtwa wa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati cira-inĩ wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, Ogolla na aruna ake arĩa marĩ kanjũ-inĩ ya ũtaarani wa ũgitĩri mendaga moimĩrĩra macenjio, makiuga atĩ ũhotani wa Ruto nĩ ũngĩatuthũrire ngahĩha. No ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra thirikari-inĩ Joseph Kinyua nĩandĩkire mwĩhĩtwa ũrĩa waugire mendaga IEBC ĩhanyũkie wanĩrĩri wa moimĩrĩra tondũ gũcererwo kwarehaga wagagu bũrũri-inĩ. Rĩrĩa General Robert Kibũcia atirihire ũtungata wake, kwarĩ na ciũria cia kana President William Ruto nĩangĩarũmĩrĩire mawatho na mĩtaratara ya mbirarũ na kwamũra Ogolla ũtongoria-inĩ wa rũhonge rũrũ thutha wa gũkuruhanio na njama ya gũthoga gĩthurano. Ĩndĩ President arũmĩrĩire barabara ĩyo na akĩmũtua mũnene wa 11 wa mbirarũ na wa kana rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. General Ogolla ararĩ ũmwe wa maabitha arĩa mararĩ na rũgano rũgemu mũno mbũtũ-inĩ ya mbirarũ na ũhotani wa ngoga cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Aingĩrire rũhonge-inĩ rwa mbirarũ tarĩki 24 mweri wa kana mwaka-inĩ wa 1984 na akĩhumbwo thũmbĩ ta second lieutenant tarĩki 6 mweri wa 5 mwaka wa 1985 na agĩtwarwo rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Amũkĩrire gĩthomo gĩa gũtwarithia ndege cia mbara na thutha-inĩ agĩtuĩka mwarimũ wa arutwo a gũtwarithia ndege. Ongereire gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Faranja na college-inĩ ya mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ararĩ na diploma ya mathomo ma kĩmabũrũri na science ya mbirarũ kuma university-inĩ wa Egerton na degree ya gĩthomo kĩa ũteti, ngucanio cia mbara na ũgacĩrithia wa thayũ ĩrĩa ahĩtũkire na ngoga ya first class honors university-inĩ wa Nairobi. No ararĩ na masters ya gĩthomo gĩa kĩmabũrũri kuma university-inĩ o ĩno. In considering your appointment, I assessed your background, where you've come from, what you have done
your journey in the military, and I am satisfied that you merit the office. You have my confidence. You have the confidence of the government of Kenya. Akoretwo akiambatira ngathi ikinya gwa ikinya nginya agituika komanda wa mbutu cia riera-ini mwaka-ini wa 2018. Thutha ucio nirio amurirwo ta munini wa munene wa mbiraru rungu rwa General Robert Kifoshi uria athie ritaya aheire General Ogolla kanya ka gutongoria ruhonge ruru rwa mbiraru. Kuringana na mawatho ma mbiraru maria matemanirio ni General Daudi Tonje, munene wa mbiraru angekua atige wira kana athie ritaya, giturwa giake kiagiriire kuihurio ni mutongoria wa ruhonge rwa mbiraru ruria rutaingirite giturwa-ini giki maita meri mahituku. Uguo ni kuga ati Robert Kifoshi aumite ruhonge-ini rwa thi nyumu, Francis Ogolla arari wa ruhonge rwa riera-ini na munene ucio ngi agiriire kuma ruhonge rwa mai-ini. Afitha agikiro kia iguru muno kahinda-ini gaka kuma ruhonge-ini rwa mai-ini ni munini wa munene wa mbiraru Lieutenant General Charles Muriuki Kahariri na aumitwo thutha ni Lieutenant General Jimson Lungiro Mutai. No mawatho ma Tonje matire gatiba-ini, noguo matiohete president ati no nginya marumirire. No amagarare na acagure uria angienda atongorie mbiraru, bata ni akorwo wa gikiro kia Lieutenant General. Every corner of the world resonates with stories of heroism, tales of bravery, and sagas of sacrifice. At the heart of these narratives lies the military service, a call that beckons individuals not just to be soldiers in uniform, but to be guardians of a nation's dreams and aspirations. Akihura tharuti yake ya mwisho, munene uyu wa mbiraru uria urendete guthoma na guthaka gofu atiga mutumia wake Eileen Ogolla, ciana igiri na gacucu kamwe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Hindi utongoria wake ta munene wa ruhonge rwa mbiraru, kibarua kinene kiria General Francis Ogolla arari nakio kirari guteithiriria kung'ethanira na thina wa uici wa mahiu na itanya ria gucokia ugitiri gicigo-ini kia rugongo rwa Rift Valley. Atoria wa Ngui wa Mwangi aratariria riboti-ini ino ari mihango-ini ya kibarua giki nirio acemanirie na mutino uria ucungiriirie gikuo giake. Mweri wa kana mwaka wa 2023 niguo General Francis Ogolla aiyukirie wabici ta munene wa mbutu ciothe cia mbiraru thutha wa General Kifoshi guthie ritaya. Kibarua kiria kia mutungire kiari gukinyaniria firigisheni iria President Ruto athanite kinyanirio mieri iri mbere yo rugongo rwa Rift Valley ya kung'ethanira na ekinae aici a mahiu igitelefoni maabitha a mbiraru manyitanire na ruhonge rwa borithi. Ni firigisheni ikoretwo igithie na mbere kwa makiria ma mwaka umwe kuria maabitha a mbiraru matharekeire imamo cia ekinaya na kung'ethanira nao. Thiko 10 thiru President William Ruto ari mihango-ini ya kiwira kaunti-ini ya West Pokot ni kuarutire mwerekera maabitha a mbiraru mekerere mihango ya gwaka weru thukuru iria cianangitwo ni ekinai guku. Mimi nataka niseme nikiwa West Pokot, in the next 2 days jeshi watakuwa pale Jesoko na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale, na tutakuwa na askari ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. Bururi ugithie na mbere na kurika kimako-ini thutha wa munene wa mbiraru Francis Ogolla ukuruhana mutino-ini wa ndege. Mutino uyu uguoretie mitino ingi ya ndege cia mbiraru kuria maabitha a kiheri morirwo ni mioyo yao. Mwandiki wa mohoro gwitwo Mwangi wa Maina ni aramurika imwe ya mitino iri kuruhanitie ndege cia mbiraru guku bururi-ini matuko-ini mahituku. Mutino wa umuthi wa ndege ya mbiraru iria igukuite munene wa mbiraru General Francis Ogolla na akua hau uguoretie mitino ingi ya hau kabere kuria maabitha a kiheri makiria a mbiraru cia riera-ini manorirwo ni mioyo yao.
atanatuika munene wa mbirarũ General Francis Ogolla anatungata ta komanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo na mĩtino ĩiganona ya ndege cia mbirarũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ na hathara. Umwe wa mĩtino ĩno nĩ mũtino wa tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 kuria maafitha 13 a mbirarũ makuire thutha wa ndege ĩrĩa marĩ nayo mũthemba wa MI-17E kũgwa itũũra-inĩ rĩa Oltepesi kaunti-inĩ ya Kajiado. Ndege ĩno yarĩ thabarĩ-inĩ ya gĩthomo kũrĩ atwarithia a mbirarũ na yagũire thutha wa ndagĩka 20 cia gũthiũrũrũka rĩera-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ maugire maafitha amwe a mbirarũ nĩ mageretie kũrũga kuma ndege-inĩ ĩyo ĩtanagwa. Mũtino ũngĩ wa tarĩki 19 mwaka mũhĩtũku wakuruhanirie ndege ya mbirarũ mũthemba wa Huey ĩrĩa yoragire maafitha 8 a mbirarũ. Ndege ĩno yagũire mũtino-inĩ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Kenya na Somalia. Ndege ĩno yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũra firigisheni mũtitũ-inĩ wa Boni na yagũire mathaa-inĩ ma ũtukũ. Thutha ũcio atwarithia erĩ a ndege ya mbirarũ makuire thutha wa ndege ĩrĩa marĩ nayo kũgwa itũũra-inĩ rĩa Kithokio tarĩki 13 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2020 Masinga kaunti-inĩ ya Kitui. Erĩ aya marĩ thabarĩ-inĩ ya gĩthomo gĩa gũtwarithia ndege rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire. Mũtino ũngĩ wa ndege ya mbirarũ mũthemba wa Harbin Y-12 wahanĩkire tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka wa 2021 na watigire maafitha 3 a mbirarũ makuĩte hamwe na mũraia ũmwe. Ndege ĩno yagũire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo ya irathĩro thutha wa ndege ĩno kũmbũka kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi Airbase mwena wa Eastleigh mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Nayo ndege ĩngĩ ya mbirarũ ĩrĩa yathiĩte kũnyagia irio kaunti-inĩ ya Isiolo yagĩire na mũtino tarĩki 20 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Ndege ĩno yambĩrĩirie gũthiũrũrũka ĩrĩ rĩera-inĩ ĩgĩcoka ĩkĩgwa. Gũtiarĩ na ikuũ ciothe na arĩa magurarire mahanyũkirio nginya mũciĩ-inĩ wa Nairobi kwamũkĩra ũrigiti. Mũtino ũngĩ wa ica ikuhĩ wa ndege ya mbirarũ wahanĩkire tarĩki 20 mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku na yakuruhanirie ndege ya mbirarũ mũthemba wa Fennec helicopter ĩrĩa yagũthire mũtĩ ĩkĩũmbũka. Gũtirĩ mũndũ wakuire mũtino-inĩ ũcio kuria maafitha a mbirarũ maumagarĩtie minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale gũthũrima mĩhang'o ya gũcokereria ũgitĩri kaunti-inĩ ya Baringo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam. Bũrũri wa Kenya ũkĩrika ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩa macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla na maafitha angĩ 9 a mbirarũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. President William Ruto nĩ atongoretie mũingĩ na atongoria angĩ kũmũcakaya kũrĩa amũkũranĩte ta njamba, mũndũ ũrehothete gũtungatĩra bũrũri wake na mũndũ wakua arĩ o wĩra-inĩ wake wa gũtungatĩra bũrũri. Ngari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla na maafitha angĩ 9 gĩkĩrĩte bũrũri wothe kĩeha na makĩria rũhonge rwa mbirarũ. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno, President William Ruto augĩte gĩkuũ kĩa General Ogolla nĩ ruo rũnene kũrĩ bũrũri wothe. I convey my deepest condolences to all families that are grieving this untimely loss and our mourning nation as well. May the Almighty God rest their souls in peace and grant their families fortitude at this time of very deep sorrow. Arĩ ta komanda mũnene wa mbũtũ cia ũgitĩri bũrũri-inĩ, President Ruto